Gĩikaro gĩkĩ kĩratanyĩte kũrehe hamwe komiconi ya NCIC na ambunge 11 a kaunti ya Naikuru, ĩndĩ kĩrekinyirio nĩ ambunge atandatũ hamwe na seneta wa Naikuru Susan Kihika na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Liza Chelule. Thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya mũgima, komiconi ĩno na ambunge aya arĩa matũra mao mahutagio hanene nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko iria ingĩcũngĩrĩra ngũĩ nĩ cianinwo kaimana nĩguo aikari a matũra maya mathiĩ na mbere gũikarania na thayũ. As NCIC, we shall work with them, we shall walk with them in order to consolidate this peace. And this peace needs to be guarded very jealously because it has not been achieved lightly. It is costly peace, and the costly peace need to be guarded very jealously. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara erĩte komiconi ĩno atĩ ngũĩ nyingĩ iria ihanĩkaga gĩcigo-inĩ gĩake ciumanaga na ngũĩ cia mĩgũnda ĩrĩa ĩgwatagĩrwo nĩ tũrĩa nĩme ene methara ngũĩ cia gĩthurano. Nĩ mũĩ gũkũ nĩkuo IDPs arĩa aingĩ mũno mokire kuma na kũrĩa Rift Valley, nĩ maiyũrire gũkũ na nĩ makoretwo matiarĩhirwo, aingĩ matiarĩhirwo. Niĩ kuma ndathurwo nĩ ngeretie mũno, ngandĩka marũa, nga forward list cia andũ arĩa mandehagĩre, no gũtirĩ kuoneka mbeca. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Liza Chelule augĩte ngũĩ cia mĩgũnda no cininwo mwena wa Naivasha, kuona icigo-inĩ cia Molo na Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o ya kũhe thĩna ũyũ kĩhonia nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo nĩ thirikari. Na saa hii wanaendelea upande wa Naswet ama Njoro constituency, kitu ambaye tungesema wale wanahusika na wale wanatengeneza hii mambo ya mashamba kule Njoro constituency na Molo constituency wahakikishe wamefanya na hakuna mtu yeyote ameachwa, bora alikuwa akikaa pale vile president alisema. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ George Kinoti kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwenda gũthinĩkania bũrũri ũyũ ngũĩ-inĩ cia kĩndũrĩrĩ kũrũmĩrĩra itacũkia rĩa rũhonge rũrũ kwenda kũhingũra werũ macira ma ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Thayũ ũyũ nĩ ithuĩ twethire, ti borithi yarehire, ti thirikari yarehire, nĩ ithuĩ raia na atongoria a gũkũ twarehire thayũ witũ, na thayũ ũcio nĩ tũkũũnyitĩrĩra na tũrũmie biũ nĩgetha gĩkinya 2022 tũkorwo twĩna maũndũ mega, ongorwo nĩ election wa gũcindwo acindwo, wa gũcinda acinde, na twendelee na bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.